Kareke kioruondo nakoutia maendia wanjia kuria na wega togetigana twarekanĩire irĩko cimurio nderire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya konyo njoke ngũiyĩre tũgatũranie citie Kareke kioruondo nakoutia maendia wanjia kuria na wega togetigana twarekanĩire irĩko cimurio nderire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya konyo njoke ngũiyĩre tũgatũranie citie Musene ae citie tumarire ntarondoka mathikĩrĩrie mahoragia kwene kwao gũkĩagai tumarire ntarondoka mathikĩrĩrie andũ musene ae citie tumarire ntarondoka mathikĩrĩrie mahoragia kwene kwao gũkĩagai tumarire ntarondoka mathikĩrĩrie Ngai ruo njerikaire tugako kuona takarore na ngothi yothe one manĩga tukutanie Kokananie wini utia wega tautia weigũrĩa gũtuma na tikurwara mwendwa wini maendi nĩgũthukwo nĩ wendo utia wega tautia weigũrĩa gũtuma nama na tikurwara mwendwa wini maendi nĩgũthukwo nĩ wendo Ngai ruo rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu ngoya cumbĩ na cukari tigũtũmũndũkaga kuone nĩkĩo kũigua ngoro ĩgĩtuma utia wega tautia weigũrĩa gũtuma na tikurwara mwendwa wini maendi nĩgũthukwo nĩ wendo iweka wega mũrata ũiya nĩgũka na tũmanĩte mwendwa ndiraigaga tuonana niterete mwendwa ndiraigaga nonane tũgĩũke twaranĩrie ngoro yaku ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yaku ĩhorere ũmũthĩ nĩrĩo mwendwa ndatĩkia nĩ ũnyenda gĩtũmi hwaĩteire ngĩrota tũrĩ nawe ũhĩmbĩirie na moko maku merĩ tũgĩũke twaranĩrie ngoro yaku ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yaku ĩhorere Ngai ruo ndirahota mũrata gũkũrora na maitho tondũ rĩu ndakuona ndambĩrĩria kũinaina ndathigina njegeke nginya kĩratũ thĩinĩ tũgĩũke twaranĩrie ngoro yaku ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yaku ĩhorere Ngai ruo imetugo yaku nĩyo mayatũmaga guoya nyoro kũgũrũ wayũka ngagucia biriki ndatũragia njuhĩtie kĩgoĩ taribari wathiĩ
busa idiue Goko ya gokua neke urutoi Mano ya gokua neke geri ogethori Goko ya gokua neke urutoi Mano ya gokua neke geri obiribiri Eda kori de teitadine emagutai na ndokenora negwetekia juko siene ndakugureire hui gitekia njong'oe na ndoimire wikareire nĩ mwĩcunio ngoro ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhurutoi mano ya gũkua nĩ ngĩringĩrio biribiri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhurutoi Mano ya gũkua nĩ ngĩringĩrio gĩthũri Mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene arĩa matũraga thimũ moyaga cuma Ono kĩarĩ mũhĩnju waire mũcibi mwena Gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake Gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake Korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no wambie ndingĩakũhingĩire ndũrĩ na thĩna Ingĩathete gĩtoka mũtumia wĩna indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha Mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha Tũlĩka Wendana na maguagũrĩ ũragĩrwo imandemeganithagia nawe atĩ miti Gatwarwo kwa mũng'arĩ ũkerwo mũrute roko Mũico kahana kĩondokaga mũkui Mũico kahana kĩondokaga mũkui Korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩ no wambie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũrĩ na thĩna Ingĩathete gĩtoka mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha Mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha Ngai ruo Afande egĩa na thimũ ũrĩre anigakũa Tondũ ndiũĩ kana no kamũici kana nĩ kagarũrĩire Kana nĩ kagarũrĩire Mere tu Mere matige Mere tu Mere matige Ngai ruo Nĩ ndakena nĩ kwaria nawe Nĩo njera kĩrĩo nĩ thuya Gũkũ thĩna nĩ mũingĩ Wĩra mũingĩ baby na kwĩrira Wĩra mũingĩ baby na kwĩrira Mere tu Mere matige Mere tu Mere matige Twiga kũinĩre rwĩmbo no nzinzie Ona korwo ndũngĩigua gĩkũyũ Oi mũthenya ũmwe no nzinzie Ũkamenya ũrĩa na ithe ndoigaga Oi mũthenya ũmwe no nzinzie Ũkamenya ũrĩa na ithe ndoigaga
nesiro arekoe Yethigilwa netoki arekoe Itumito amenyana nonzinzie Kora-inĩ ngĩgĩa thayũ anie Itumito amenyana nonzinzie Kora-inĩ ngĩgĩa thayũ anie Twatũire tũrũaga na njoki Ũkĩire gũtukire no bara Korwo ndakakũra no nzizi Wakakisia biso munyedi Korwo ndanakũra no nzizi Wakakisia biso munyedi Yethigilwa nesiro arekoe Yethigilwa netoki arekoe Itumito amenyana no nzizi Kora-inĩ ngĩgĩa thayũ anie Itumito amenyana no nzizi Kora-inĩ ngĩgĩa thayũ anie Nama Twatũire na ngarari na njoki Ũkĩire gũtukire no bara Ũkĩbanga kaũndũ nĩkũrie Ũnipushaga mũno atibu Ũkĩbanga kaũndũ no nzinzie Ũnipushaga mũno atibu Yethigilwa nesiro arekoe Yethigilwa netoki arekoe Itumito amenyana kama mie Kora-inĩ ngĩgĩa thayũ anie Ngai Jo Jo Ũkũriganĩirwo Jo Nilikuwa nimesahau Jo Yes Watuanjĩrĩrie wega mũno makĩria Very nice Thank you Yeah, welcome Yes. Will you say Jo utawasalimia Jo ni wasalimie kwa kamera gani Kamera hiyo kamera si Muangaliana hiyo kamera Okay mwiroreri wa Kameme TV Nĩndakũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na karibu sana thĩinĩ wa mwago ũyũ twĩna maũndũ maingĩ tũmũharĩrĩirie ruo no nginya uge ũguo Jo ruo kana Jo Jo ruo akĩndukania Okay haya sema tena ruo Jo Okay Jo Uciani 90k Ka Msoh no akigwania gĩtwanjĩria wega kama kawa no akimenya mũno gũkũ tũgũtheka na ne kawe no ndũre kuga Jo sawa Ni sawa gakira ni wetereirwo muno mukure makiria ni mafans Jo magwetereire muno ni no ndimerire onani ni ngumetereire niguo ndigutwarithia mwago kabisa ndigwa ndina energy iko ndani fabricators umuthi rori utigire mathaga ku ati utigire ku utigire indo ciothe ku ni maratathi ma naironi miramba Yoni go surprise you umuthi to ni turarihiro we are paid we have money abohorere yes bohorere wagota kindu kiega muno giakenia ngoro yakwa money Jo Ujere mundu gitwo 90k Ka Msoh akigwa gitutarie tuthi na mbere o wega muno kuna muno wa Facebook rika ku ukorwo ugikira request yaku ne uthakira na ni agweta kindu gia bata muno shekeri besha shiringi 300 ndi nacio iria ngwenda gukunengeria we mwiroreri wa Kameme TV very simple ukuigira hara thini wa mpesa gukira pay bill ya 570 31 account mugekira kiugo jaza ugekira shiringi ciaku 99 Kenyan shillings weko wako kiongerera meke yaku ya kwihotanira ahotani ni ana thini wa ikerekarira negeria 2 winners niwe ukorwo we umwe wa acio mehotanire geria munyaka waku try now miga mapema ndio best mundu ne mehotanire tene ni mundu gwitwo Charity wa Ngui na bake ndikirigiti na 541 nie mwore wangetheka heno ndugiti wa kunegeria Charity shekeri wa Ngui we mwega ni wa Ngui wako Kiabu mwena uriko
Wakige? Kabisa. Niki wekaga kou? Kwendia mare. Aha. No kageria munyaka waku kure mwena wa Jaza. Riu ni wewe hatania ciringi 300 rucini rwo muthi wa ngui witu. Yes. Njagireria muthenya acia. Ni ciaku? No kwiragwo bidii ya mundu ri. Iguo. Yukaga tu gateithika o hamwe. Kabisa. Thengiũ mũno ndakena. Ũgĩkenera mbeca ciaku no kĩgĩa na mũthenya mwega. Thank you. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na niĩ ũcio nĩ mũndũ wĩtwo wa ngũiririkana tũkĩrĩkĩrie nĩ gũkũnengeria ingĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na 90k Ka Msoh ndĩgĩke justice kũrĩa mwena wa Facebook ndĩkĩrike kuo nĩgetha ngorwo ngĩkĩrora andũ erĩ kana atatũ. MC wa Mũting'o ngagĩkuona good morning, asante sana ũkĩiga wĩ thĩinĩ wa show. Jane Wambui 90k ũmũthĩ ndũnekĩra mabati aigire arenda gũtũ surprise ikaraga gĩkaga surprise ũguo andũ nĩkĩo mũthĩ ataraigua ngĩenda gwĩkĩra mabati. Econ Junior Kaido Kakosawa Joke for the first time 90k nyoka ate ena mutwe mwega. Juma wa digital nitona comment yaku Juma, salimika sana. Karaiko na ndegwa cia wakioi please 90k atuthakire karaiko na ndegwa cia wakioi. Alice David Tundin koigi wa Mangu onawe wekuo. Charity Murito ukaiga thithi riu ni introduce kigita wa Jo thithi Jo na ruo twina ithatũ riu twatuongerera ingi ni tugutukanirwo Jo apa Jo ru hau niho tukinyite hau niho tukinyite ru uri twiraga ruo turiugaga ri na thithi na ru na Jo nĩngũmbũka nini kumbũka no ikitagwo ni kugaga kana yo ni we ni urugaga na yutu akwira oboka Jo yo ndo ke 90k nina bena rwimbo Gai sorry nitũĩ Juma nĩndakũhĩtĩirie nitũĩ wega nĩaraire mũciĩ na thimũ ciaku citindioyaga na thimũ ciaku citindioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro wĩte o gĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka kuona side chiki tuonana nake ũthiũ kwa ũthiũ tũgĩthiĩ nake ũihũnje irũnji kũu nĩũĩ gwĩtendagio cũrũ Saturday ngwĩre nĩtwathũkirie Saturday ngwĩre nĩtwathũkirie mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro wĩte o gĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka kuona side chiki ndaraire gwake fiti na gĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga baby reke nyinũke nake akanjĩra gũkũ kũimwo mani ndamwĩraga baby reke nyinũke nake akanjĩra gũkũ kũimwo mani mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro
mũno ũhĩndĩ o gĩcagi na ndarĩ thĩ kakuona njui ya nja na ndarĩ thĩ kakuona saidi tiki ndathire na ya rũgũrũ ngĩkora ngwacĩ igĩkarangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩrigwo wũiĩ nyama wakwa ngwacĩ ikaranga na ndũire ndĩaga cia mbũiro ambina ciĩrũnde na tondũ ngĩrĩra nĩ ũrathoni baba nĩ njĩrĩte andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ ndengeria kũhe karũga mũconjo na gĩcoka kĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũnde amina ciĩrũnde itherũ amina we ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku wa ũtuire irio cia rũme ũcenjanagia rũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi amina ciĩrũnde amina amina ndingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩ niĩ canyete wa Nyandarũa na ndingĩenda gũte mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũnanĩtio micici na ite amina ciĩrũnde amina amina hawe anaki ndingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩ niĩ seneta wa Nyandarũa na ndingĩenda gũte mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũnanĩtio micici na ite amina ciĩrũnde amina amina itherũ amina we ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku wa ũtuire irio cia rũme ũcenjanagia rũme ta nguo na nĩguo gũthũki nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi amina ciĩrũnde Ngai ruo kĩomboyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji gĩtwakoma okĩrire ũtukũ kĩitha na nduge kwaheri gĩtwakoma okĩrire ũtukũ kĩitha na nduge kwaheri ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Karũnde mĩrengeti yothe na redio na nguo na kĩnanda ina iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ na iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ Karũnde atindaga ngorithia kĩũria kana we wĩ mũnyite kamureci marĩ na menja makoiga matirĩ makuona nawe ũtũraga wĩithĩte kĩmboyo ndiraigua ndingĩigua nawe ũtũraga wĩithĩte kĩmboyo ndiraigua ndingĩigua Sarafina mwendo wakwa nyumũrĩra gĩnĩkĩ kĩgiragia baby ũike na gĩthomo wĩnakĩo gĩa kũigana na rũraya nĩ ũthiĩte nogacoka Oyeye na rũraya nĩ ũthiĩte nogacoka ũkũkũona ngari kwanetha Sarafina ndaririkana kweri mbembe nĩ ndoge na no ũraigua kweri mbembe nĩ ndoge naigua ikĩra ngui ũgatheka Oyeye naigua ikĩra ngui ũgatheka Ngai
kwende gagakorwo cagĩa tũgũrũ tũtũ twaĩire tu kwende tũgakorwo na mĩatũka ũyeye kwende tũgakorwo na mĩatũka Ngai rora mbica ya cũcũ we Sarafina arĩ ona riri o tawe Sarafina arĩ o kairĩtu o tawe Sarafina ũmũthĩ ũyũ ethũaga na mũindũri ũyeye ũmũthĩ ũyũ ethũaga na mũindũri Ngai nĩndagũtema mũno anga Ngai akĩũmba thĩ na igũrũ nĩamenyaga wega gũtirĩ kĩndũ rĩagaga thĩ ĩno yake na nokĩo tũrakagĩra ũtukũ na mũthenya na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo kamuma na thu na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo kamuma na thu rĩu kĩoya mariboti no conoke mũno ũmenye no kũige gwakwa gũcurie tabis koto ĩndĩ werigirwo no kĩringwo nĩ itha Ngai wakwa ũnjohe tondũ ici tirumi Ngai wakwa ũnjohe niĩ nĩ ciacika niĩ nĩ ciacika no mwĩciragia nĩ nguo itũmaga ũretwo mũndũ wa mata ũkahothia mwanake rĩrĩti rĩrĩa rĩa tene we wathekagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna itarĩ ona kĩwe wanjĩtaga cokora mwana wa mũgiĩki we wanjĩtaga cokora mwana wa mũgiĩki rĩu kĩone mariboti no conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa gũcurie tabis koto ĩndĩ werigirwo no kĩringwo nĩ itha Ngai wakwa ũnjohe tondũ ici tirumi Ngai wakwa ũnjohe tondũ ici tirumi ndũkanamenwo wĩmene ndũkanamenwo wĩmene gũtirĩ ũmenyaga njata ya mũndũ ĩkĩhenia rũciũ nĩ rwa Ngai nĩ maingĩ we ũraragĩra wagĩte gĩa kũrĩa na gũkomaga we wĩkũ njĩteta mũbara na gũkomaga we wĩkũ njĩteta mũba rĩu kĩoya mariboti no conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa gũcurie tabis koto ĩndĩ werigirwo no kĩringwo nĩ itha Ngai wakwa ũnjohe tondũ ici tirumi Ngai wakwa ũnjohe tondũ ici tirumi ruo aka kĩhuko kĩu kĩna ki ndũkanamenwo wĩmene gũtirĩ ũmenyaga njata ya mũndũ ĩkĩhenia rũciũ nĩ rwa Ngai nĩ maingĩ we ũraragĩra wagĩte gĩa kũrĩa na gũkomaga we wĩkũ njĩteta mũba na gũkomaga we wĩkũ njĩteta mũba rĩu kĩoya mariboti no conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa gũcurie tabis koto ĩndĩ werigirwo no kĩringwo nĩ itha Ngai wakwa ũnjohere tondũ ici tirumi Ngai wakwa ũnjohere tondũ ici tirumi ndũraga na ihoru rĩa mwendwa wakwa tandia nyonaga thĩ tarĩ igĩrĩma njĩtĩkagia nĩwe ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia my sweet cokia meciria na thutha matikerute muoyo kaĩ waingĩririe hota ngaria ndithũrũ ndũrage ngũcukumaga atĩ nĩgetha ũrurume nĩwahũhahũire na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingĩgũrũka baby rĩu wathire kũ baby
agotare mwatia nindagothaitha tatia tiga kwerithia ringi mandikerute muoyo angikorwo ngwĩtĩirie nindakũherera sweet tonge meciria na thutha kũrĩa twarutanirie kaĩ waingĩririe hota ngaria ndithũrũ ndũrage ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingĩgũrũka ruo vivi nindathire gũcera Boboruru Mombasa ngĩcemania na mwanake wetagwo Hamisi kĩrũgamo wĩra ndũngĩmwĩtigithia ũi esirĩtia atĩ nĩ kairĩtu kamũithĩramu esirĩtia atĩ nĩ kairĩtu kamũithĩramu Hamisi ndirĩ kairĩtu kamũithĩramu Hamisi ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ njũĩ wendo no nĩ thakame citũ ciaiguana na Hamisi na nokĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩaka na nokĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩaka no zizi ndirĩ kairĩtu no zizi ndĩ mũgĩkũyũ no nĩ njũĩ wendo no nĩ thakame citũ ciaiguana na Hamisi na nokĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩaka na nokĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩaka riba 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 okay Joe Joe Teresa 90k Yes. ndio wega fiu Yes. dunoga Tizi Okay, bado mbona mimi how huenda long? gym. Huwa naenda gym. oh unainuanga gym Jo. serious Mimi huenda gym. ngetho kohota Ngahota rĩu matizi mayoga. Yoga ni tũmĩtambo twĩrĩ. ati ni tumithapo-ini Aya. Oh, sawa. yoga ni yako Meditation. ko meditate Yes. wagwan uguo gaikara uguo mukaraniria na Tekegeria gũkorwo serious. tegeria Aya, sawa. Tũthiĩ rĩu. niguo waiga ni uthia gym ne kuri gwikagirwo yoga gym yakwa yoga wikagira ko Niĩ thiaga gym. tu yoga Chuma peke yake. Cheza na chuma kiasi chuma hivyo. Ndio. Ndio uweze kuinua gitaa. Yes. Kabisa. Na ku breathe in na out. By the way. Yes. Egotengera? Si una kimbilia kwa treadmill, Oh, ipo. treadmill. Okay. Wewe unajua treadmill? Tikera gotengera hara gym. Ndio. Ũngĩthiĩ gym we mũhĩnju nĩ kuongerera ongagĩrĩra. Nĩguo guess nĩ kũringanaga na trainer. He mũndũ thiaga gathira biũ. Kai. Have you ever tried? Story for another day. Karugano ka mũthenya ũngĩ. Yes. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo 90k Ka Msoh nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria weekend ĩno kuna ndĩkĩambe ndĩkĩrike kũrĩa mwena wa Facebook ndĩkĩrore ndũmĩrĩri cia njugĩra mũna mũrĩ aingĩ mũno makĩria Unblessed ũkĩhaia nĩyo ya ngita igũrũ atĩ kaka mkekaga mũthĩ ndũrĩ smart mekuma bati okay rĩu ningĩ nĩ ngita nĩyo ĩrĩ igũrũ ruo thithi au huyo ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mĩrĩgĩco ya Millicent Wairegi kabisa uconoka mũno no marifoti ati no agũthirwo nĩ ithaa haya Ngai hau ruo ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Econ Junior ona wega gĩkuona na mũndũ ũgwĩtwo Jackie Ka Msoh wĩ Kijabe Hospital tũgeithanĩrie kuu Kijabe mũndũ ũgwĩtwo Merinian hamwe Kameme watching live kuma kũrĩa mwena wa All Kalau show ikolite pure talent 100% skiza guitar ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karo Gazima Virginia Waithira wĩ Kamakiza Millicent Wairegi na igaikuna origi kigoro kimemia tiganĩte o by kana Kawajaro okay uchezewe mũndũ gwĩtwo
eta Jane wabo iwe kuria Dubai hapo sasa na mundu ogwitwo 90k aretheka kwa na side chick mundu ogwitwo Jo Ruoke Ambuge Thongori 120 pamoja ucio ni Sami wa Palma Azine. Hello there, mwambiani cheze moja ya Waithaka wa Jane mwana ni akomosha na moja ya Demevio ya my brother Kimathi tuko ndani ucio ni Dan Jose na mundu ogwitwo atia Karo na igai kuno ringi na Mark Muriuki thira mena ukorwo gikiaraniria na ithwe na tugithia na mbere kunegeria 300,000 Kenyan shillings no ukorwo we muhotani anytime from now tondu waigira harathini wa M-Pesa yaku wari kahono wikira pay bill ya 570 31 account nemo wikira kiugo jaza wikira shiringi ciaku 99 wakorwo gikihotania shiringi giri magana matatu 570 31 account nemo wikira kiugo jaza wekira shiringi ciaku 99 na nigakunegeria shiringi ngiri magana matatu wena mweke ucio na ririkana twina hotani anakugo muhotani witu wakana gukongi munegeria shekeri ciake kahinda gatakire kuraihu jaribu size na nigogi kunegeria shekeri icio haya kure kwa Nonzizi Agnes turore andu eri kana atatu niguo tugithie na mbere ririkana tuna mundu gwitwo DJ Giant wotunegeria rwimbo no atunegeria tuna mundu gwitwo 90k Ka Msoh juthu gato gimsafi show iko top rebo wa Jirokehe ikuje niko ndani nikiwa Kayola ucio ni mundu gwitwo Mariaz mundu gwitwo Mere Jerry good morning niko ndani from Miharati Nyandarua Joseph Piani so na ewe kwa tunakuona vizuri sana 90k ucio ni Stella Kim in salimia 90k tunampenda sana ruo ucio ni Tasafei na mundu ogwitwo Ann Maina ona wega gikuona Karo gicira wekwa muno makiria 90k mapenzi ni mingi huko kwa mtandao. Unaori ati we thoko mwena uriku? Soko tena. Ngona uliza uko soko in the first place. Niko Kameme. Oh, au uko soko. Si niko Kameme, si hata unaniona. Na kuondoa ule kiuria kiu. Uliza swali Jo. Jo, mimi ninaulizia nini? Naulizia mwiroreri Jo. Oria tena. Ati uko soko side gani? Kuna thina wa mitabu. Niki, riu ni ndakuiga. Uthiranyita na wega, ni waigua hena gathina. Hello Kameme. Nirajigua. Riu ni ndakuiga. Nirajigua wega, kabisa. Weekend ni hakururatha 90. Weekend no thaici ndauma haha. Ndirathi mwena wa Nanyuki. Okay. Nikuo gukorwo na mundu wetagwo kana madam twendete our boss etagwo Madam Ann wa Bama Diaspora. Ni akujirite ndoka ngwire gukinyirie ngeithi ciake cia our CEO nikuo gukorwo na Nyuki umuthi then weekend ino ri turika kindu gitagwo mugithi wa diaspora itugukorwo tukiinira andu tukihariria andu unajua tunaenda UK. Tunaenda UK na tunaenda US. Okay. So hii weekend yote from leo jioni kuanzia saa 3 90k Facebook. Nikuo tugukorwo tukimahurira mugithi. Facebook live. Tugukorwo na mugithi ota wa kawaida. Na ni sponsored. Okay. Ukamenya ndi muri. Sawa. Nokio tuge ugire sekeri sieko. Sekeri. Unaenda wapi Jo? Sekeri. Sai unaenda wapi? Nikitoka hapa situbonge nini? Ken Piski iko karibu ama? Iko hapa tu juu. Rugogo. Tutaenda. Aya, tabira bera 90k. Aya. Ine wateire seri gaitu noria kagurukitie
gĩthomo twakonagia nginya gĩthomo ũgakiuga tũtithurwo rĩ ũgatwaraga Nivo disco ũgakera kanyua marura tĩtinjoi ũgatwaraga Nivo disco ũgakera kanyua marura tĩtinjoi ĩnĩ wateire ceri gaitũ norĩa wa kagũrũ Ngai na wakinya Naivasha geithia kĩgoci na mũthuri ũrĩa ũmũthĩ wĩtagwo Kindi thengiũ mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa rĩrĩa kwarĩ igana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩhaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina na wakinya Naivasha geithia kĩgoci na mũthuri ũrĩa ũmũthĩ wĩtagwo Kindi thengiũ mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa rĩrĩa kwarĩ igana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩhaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina atĩ mũrwaru no nĩmenyete mwanake atĩ ndũrĩaga ũnyuaga ngiri ũkarĩa mbĩte ũnyuaga ngiri ũkarĩa mbĩte nĩ ũrimũ nginya mũtumia mwanake taora nĩorire tondũ akũrorire akĩona ndũrĩ na future akĩhingio nĩ ndũcĩ na magĩtherema makĩgĩa twana ũgĩtigwo wĩ macara makĩgĩa twana ũgĩtigwo wĩ macara ũnyuaga ngiri ũkarĩa mbĩte ũnyuaga ngiri ũkarĩa mbĩte nĩ ũrimũ nginyagia gakuua mwanake ũkoragwo na kamwe ũthiaga na tari ndũrĩ tũratũ ũthiaga na tari ndũrĩ tũratũ ũnyuaga ngiri ũkarĩa mbĩte ũnyuaga ngiri ũkarĩa mbĩte nĩ ũrimũ koima nao niĩ thiĩ thĩka ndũkana rũgame taũni ya Rũirũ airĩtu a Rũirũ ngwĩre ti kidogo marĩaga njĩthĩ mwaki ũkĩgakio marĩaga njĩthĩ mwaki ũkĩgakio ĩnyinagĩra ĩcamindo maitũ akainĩra gathia kawa njeri akorire ĩkĩrĩa thĩna Nyandarũa akĩnjĩra kana itatũthiĩ rwĩmbo akĩnjĩra kana itatũthiĩ rwĩmbo ndirakũnyita wega ta cokera ũguo waiga kana nĩ mũcumarĩ waku ũmwe watũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩkarumaga irio nĩndamaka mũno nĩkũmenya wonje waku onie mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku
endeleo eteirie mukaguo kamuiguithania gutuaga muratana yokadua matirio ciagaka muciĩ waku nĩ ũkuaga wana ũraenio mũkaguo atĩ nĩ niĩ kuonetie bangi ngotangĩmwĩra ũhoro ũrĩa wĩna kiri hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku ũkararacĩte mwĩre kũrĩa ũkomaga na ũraraga naũ oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa wetĩirie mũkaguo kamũiguithania gũtuaga mũratana ũkandua matirio ciagaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana tirĩ mwakana merĩ mũkaguo na kũnyita na mũhiki tũgacora tĩnĩnĩ muyakwa na tondũ nĩohĩtire andũ aya wega twĩtĩkia korwo nĩ ndoyũkia mĩkanagerie mĩromo oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa wetĩirie mũkaguo kamũiguithania gũtuaga mũratana ũkandua matirio ciagaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana Ũrĩirwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru kĩrigo kaĩ wĩkona wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteja kaĩ wariganĩirwo ũramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ wariganĩirwo ũramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha wangeciĩ mwana nĩ kũmoca wangeciĩ mwana nĩ kũmoca mwana nĩ kũmoca wega wa cũcũ no ũkarĩhwo nĩ guka na ũru wake no ũkarĩhwo nĩ cũcũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakeherithia mũno wendo wa ndunya wendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunywo endete ũtigũkĩrĩra mũno nĩndengiraga na ngayũria ciũria nyingĩ kahianĩ ameneire kĩmũnyendiwa kana nĩ wendo wakĩrire ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagie kwĩyũmĩrĩria kainoha ruo Joe, I'm in love, Joe. With who? With God. Wendo wa Ngai manduiga na wondu hana wa mundu na nduika no But Joe, kuna venye Joe, kuna venye narusha mistari Joe, tukonea Joe, unaonaje mimi na wewe tukiwa Kameme? Tuko hapa Oh, Joe. Tuko hapa Ndĩrambe ngũkinyĩrie ngeithi cia ndama wa mobile spares. Ume gwake hagikinye ngeithi tucoke haya. Unataka hapo sana. Nimesikia uko na pesa Joe. Niko na Joe. Ulishaongea lugha ambayo nasikia Joe. Sasa dama aliniambia nikusalimie. Ndio. Na msi fulani anaitwa Dama anaweza nitengenezea simu yangu iliharibika Joe. Simuulize kama anaweza nitengenezea Joe. Hiyo nitaenda Joe. Saa hii tu. Muulize Joe. Lazima. Ilifanya ile kitu kwa screen Joe. Okay, asante. Sisi hatuwekangi protector. Lakini kama uko na pesa pia unaweza ni upgrade Joe. Joe ni sawa. Ongea na yeye Joe. Dan wa forklift, Dan so wa forklift ameniambia nikusalimie pia. Wageitheka. Muno. Na ndirago wa Mwangaza insurance onake nĩ anjĩrire kũgeithia na team na itekei of course and na nginya mami wow na ndamwĩra wera mami rĩu ndamwĩra mami ũtindaga ũkiuga angake ũtindaga gũkũ wĩ wiki maũndũ ta mau rĩu ndenda uge ũguo mĩtambo-inĩ
Jugeni werire mamu wanyu atinde gwika. Okay. Mamu anaite ndarenda gũtinda gwika. No kiririkane andũ magi like page. Page ni maririkanie. Mwiroreri wa Kameme TV. Uthie haria naitekei Ka Msoh. Haria naitekei Ka Msoh. Haria Facebook uthie naitekei Ka Msoh. O like page iyo. No igua ni twamerera mugithi wa live umuthi kuma thaa 3. Yes. Na ne gukorwo guo nginya Sunday. Urathi uguthaka how long wakahinda kaigana atia? Nginya rucini. Huku kukiwa mchana huko kutakuwa kuria ni kiria ni so lazima to mix. Okay. Jo. Okay. Alafu nurathi UK Jo physically. Jo ni dathi UK. Date 29 no gagithi 24. April mweri uyu turaingira rucio. Mweri uyu turaingira rucio. Uthie UK. Soke uthie Australia. Okay. Alafu Canada. Na US niyo ya muico. Nikio turamahariria uguo kiri. Uraikara kahinda kaigana ni kahinda we. Jo, sina kwambia twende hivi Jo. Passport iko na niria zero area. Kai, area. Ya page 66. Yes, that one. Area ya blue. Ni dinayo. Na ndindageithia John Maina o haria ari. Niguo. Ageithike. Okay. Kabisa. No geitana geithia. Digweci. No, do you have no mana list mental list. Asa, diuka na ibuku rigano. Geithi. Koguo andu diaspora maike makiroga na page ya 90k. Page ya 90k ma like na ma follow. Niguo. Nigukorwo gukiuma maundu mega. Uramera I will be in a city near you. Yes. In a state near you, Jo. No, you need the dictionary. You got me. You got the human dictionary. Why are you looking for another dictionary? The translator is here. Thank. Just borrow permission for me here right on air because my boss watching. Karigo kwa ndathie mieri na kadro ikara mieri. Mwene kuhika. Wewe ndoke muhe. Na ora motu. Itafio no agano. Akiona. 90 by the way twakwendithiria wega muno tua yaku yothe wicoka ithuĩ kwandĩka message tukandĩka message uturehere rĩrĩ twahũraga screenshot Amazon tugaikia ukire mũrehe hatirĩ ũndũ ũngĩ hera kĩna yes no mere makirorere nginya rwĩmbo rwerũ rwa kũrĩ na mwĩhoko kũrĩa YouTube kũrĩa YouTube Jo na arĩa ma complain nĩ ũrĩa njĩkĩrĩte mamenye matikanjohwe ate mamenye no njuke haha we mundu ungi aya koguo rwĩmbo rũu nĩrũgũtũrĩkĩria naruo kwĩna mwĩhoko koguo rũharĩrie ndimahe namba kana wapatie namba yakwa ya nĩ kĩbandi namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 o ũguo njĩtagwo 0790 470 687 0790470687 arafu ndimucokerie ngatho ni gutwitaga tutioyaga undu ucio no huthu God bless you so much sana ndadi mwisho thire nginya we producer witu James Muchai HSC tiyo doge na ni aragura ego kurigana niki Muchai yake Gĩthũrĩkĩria hau cire mũndũ gwĩtwo 90k twakwendithĩria wega mũno makĩria wakĩigua page yake nĩ ũkũrũgũra gĩthomete DJ Giant nake tukimenya atĩrĩrĩ anasema aje nake weekend ĩno mwena ũrĩkũ ako pande gani ndio kũgeithanĩtie DJ Giant 254 yeah wagwan nĩwe rugũro Jo karibu